Ng'endereri munene wa atongoria undu umwe na muingi ni undu umwe uria urerikana ugicungiriria muingi gukorwo uri na ngayukano na muthia gucungiriria ngurutano cia kiuteti gatagati kao. Ni mugambo utunganitio ni atongoria a kanitha wa Gatoreki hindi igongona ria mahoya ma family itura-ini ria Gacarage gicigo mbunge gia Kandara kaunti ya Murang'a, na aria muritie atongoria makorwo mari na gitugi kia urumwe maitho-ini ma muingi. Ucio murarugama nake riu no ngiamba kumugathiriria wambia umugathiriria uge mundu uyu ni mwega muno niekete 1 2 3 na nie mwanjagura ri hau akinye ndira-ini gwika atia ndingutwara na mbere andu okore ciothe ni kuhakana ndoro ni gucambania ni kuhurana tondu ora ndoigire handu hangi o guku tutigucagura araika turacagura andu. Ni mugambo uhimbirio ni atongoria kuma gicigo gia gatagati ga bũrũri matongoretio ni muhoneri giturwa kia MP rungu rwa kiama kia Jubilee Peter Kinyanjui Ngugi kana PK, undu umwe na muhoneri wa ugavana kaunti ya Murang'a Joseph Bai, na aria mathingatite muingi withemana na ciiko cia kuhuthika hari kunjuga thayu wa muingi mahinda-ini maya ma kambeini. Ithuĩ ta ateti tugikũngũĩra mũthenya ũyũ wa bamĩrĩ nĩ wega tũririkane atĩ rĩrĩa tũrahoya kura tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrehe ngũĩ kana mũthutũkanio tondu ni ciana citu cigukorwo cikiumia, na rĩrĩa tũrahoya kura tuhoe kura cia thayu na tutekurumana nigetha tumenyerere uhoro ucio wa family unit. Uhoro wa andu kuganiriria ni uhoro wa hitukirwo ni mahinga ihinda tene muno. Ni njirigite kuona the former prime minister and the Azimio presidential candidates athiete na haha Rift Valley ngona ikirio mahiga. Ngwiciria uhoro wa andu gutumagwo guthie kugiriria mutongoria uri ungi, undu ucio ni undu muhituke ni mahinda. Andu mareke meke siasa njega, siasa cinogi maitari na haro. Uhoro wa kuganiriria, uhoro wa gutumwo muthie mukahure mundu uri ungi naku, undu ucio ni undu muhituke ni mahinda. Ihinda-ini riri ni ihinda riria turenda thayu muno bururi uyu wintu wa Kenya, tondu githurano ni gigoka na githire, no ithuĩ turi a Kenya ni tuguikara turi a Kenya. Na kuona turi mahinda-ini ma kambeini atongoria ni moete kanya gaka gutamburukia ciiraniro ciao kuri muingi, oro hamwe na gutamburukia maundu mamwe ma maria manekira muingi. Ungirora guku Gacarage ni ukuona kwina uingi muno wa ciana nyingi roneka tinathie mathukuru. Andu aya othe urona guku mekwenda marorwo, aingira matanathie thukuru. Wira wakwa ucio ungi ni kumarora ngamaheaga mbasa rira kwagiriire gutari na ungumanio rira tukoretwo naguo guku Kandara, na ti horo wa kwihitha tondu ungumanio ukoretwo wi iguru muno issue-ini ya basari uheani. Rita riri ndirenda tucenjie tutigacokie kara haria twarumirwo tucagure mutongoria uria ungihota kurutira andu wira. Ndamutuma mutuhoere tukorwo na urumwe guo twina guo haha. Minister wa ugima wa mwiri Murang'a County na ni ndutite wira muingi muno wa kuhakikisha muikari wa Murang'a ni agia na utungata mwega, tukandika madagitari maingi, tugekira equipment vitari, tuka improve services. Na kuona gaturu kwa horo muingi niguo wagiriirwo gukorwo wiri na uigĩrĩrĩki wa kuregana na kuhuthika uru kunjuga thayu, ni monanitie wendi wao gukorwo makigirira gabiru atongoria hatari mithingi ya kumurika ciama no indi kurora utungata uria atongoria mari naguo hari muingi. Turenda baba na matha moke guku turikiririe wira uriku uyu matha ri ni tumwendete muno kiuguo Kandara mucii, Raila guku mucii, Munjaruo Mugikuyu twi kindu giki kimwe turikitie wira. Nie ni riraringira anake akwa na anake arika riakwa matikehingice tondu riri ngi ndi Mugikuyu na president witu ni Mugikuyu, gutiri ndi angituhingica atwendie na ndirarigiragia anake arika riakwa atiriri ni mucii ucio wakagwo ni athuri eri, mucii wakagwo ni muthuri na mutumi. Kaunti ya Murang'a ni imwe ya kaunti cia gatagati ga bũrũri iria iri na ung'ethanĩri munene wa kiuteti gatagati ka mĩhau ĩrĩ mĩnene ya kiuteti bũrũri-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance rungu rwa Raila Odinga na Kenya Kwanza rungu rwa William Ruto. Handũ-inĩ ha Wega TV kuma kaunti ya Murang'a njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji.